Adiós. Ukaremwo nĩ kũra na tuothe kĩrĩ cile mwatareti Sawa. Murari ni muthenya wa keri kuma riria guku kurarĩ na floods na turerwo ati ni nditwarikia gukinya turerwo ati o mibango ni irathi na mbere gucaria andu aria marakuitwo ni kiguo na muthenya wa muthenya ni kwarikia kuonekana andu atatu aria marikitie kuonekana kuma Manjirie weji na ira muthenya wa ira ndiramutwarite mwena uria ungi wa rugongo na part of this side hwaini na riu ni mwena ungi wa Kianda hakuhi na darasa ya guthii mwena wa Narok na ũrona kĩona gũkũ nĩ mũtitũ nĩ ndĩrenda mũtware harĩa he ngari ĩrĩa ĩrarutĩtwo o darasa ĩrĩa ĩngĩ mwena wa rũgongo ĩkarehwo o haha hakuhĩ ĩkuruhĩirio gũkũ tũrona gĩthaka-inĩ gĩkĩ na mĩtĩ-inĩ ĩno mũrona ũndũ ũcio reke tũthiĩ ũguo tũkĩroragĩra na tũthiĩ tũkĩmenyithia maũndũ maingĩ o ũrĩa marathiĩ makiumĩraga. So uguo niguo maundu mahana ground guku uguo station iko namna hiyo na so far so good no andu no maragithwo turakiona rũĩ rwetagwo atia ĩtagwo atia rũĩ rũrũ nĩitwo aje rũrũ nĩguo rũĩ nĩwakiona na andũ no maragithwo gũkũ ũguo
na ngũciria maĩ mararĩ maingĩ mũno na kũringana na ũrĩa andũ aingĩ marakiuga nĩ atĩ mĩĩrĩ ya andũ aingĩ kana andũ aingĩ megũkũ kũringana na marauga gũkũ ũguo mĩtĩ-inĩ ĩno no still no tũreka investigation nĩguo tũkĩmenya kana nĩguo na wakĩrora mũrĩmo ũrĩa nĩũrakĩona nĩ hingo shughuli ciragĩthiĩ na mbere ya gũthiĩ na mbere na gũgĩetha mĩĩrĩ ya andũ acio hihi arĩa marakĩhurũkire kuma mũnũko wa maĩ wa kĩambĩrĩria. Ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ ũguo ngũkĩonie wega ũrĩa gũkĩhana gũkũ na ngwĩciria ona andũ no maragĩetha andũ ao arĩa makĩmagĩte hau ndona arĩa marakinyĩte hiki hata ile angĩkorwo ĩrĩa ndĩru ĩrĩa harĩa